Rouge. Rouge nendo. Rouge ni rangi be. Ona kendo Ni na giceng. Na giceng. Oita go Rouge. Tago Rouge. Na hiki kana ro mara. Aiki. Ita no na imwathani. Ni aiki. Ita mama matira kinya na TV ni. Ona ngioka na guko ni kuigua ngonia kirorera. No ni uga ndoyo uri ona ukingiragia no uri uthakagwo. No ni uga ni awirorera uhakuhi wothe. Okay. Sasa ni magithake tondu riu ni uyo nani ri. Murikanira ndona makirikana guku ri. Ni arume we. Ni ahiki. Ni atumia. Tiri mutumia. Na ni ahiki. Atumia ni anyira ngara jira bro matingithaka mipira teno. Marodo githemba giki. Ndakitoka gukira. Ngiukira. Agiukira. Mebire ya riri. Ikoragwo ri ya hinya. Sawa. Kama githake na magitwarithie wega Kenya ndona ni hote na kamwe reke twihoke ati magika kandi meke riu kana ugo hihi tiguo irora makoni mahote na nini ni hote Kenya ndiwe hote riu ndungikimenya arandi uria wingiranagia uyu nyona mundu aunyita hanyuka ajoka akahutithia ona ni oni andu ataru mama practice agira ku guku ku Ngong Road harukira ma practice agira hau makanyitwo baru ni thirikari. Yes. Sawa basi. Ade to kwambiria muvira itu tingiaga kindu tungithaka by the nginya kuri Olympics. Tingiaga by the way kamuvira gatari andu makumenyora karathie na no ithu tugwithondekera mawatho maitu na twithondekere mawatho maitu tuthondekere kamuvira kani kaia na thwitire etagwo kiria particle thwiti ari arauri etagwo borogam kabigiji kara kari kachwingam kari ho kaborogam tugathakaga na ciara cia moko ni randa tukaingira tugacekana tukaingirania na twikore nginya kuri Olympics. Ngia muthako ngwega ko Indonesia guku Kenya etagwa kabadi atiri egewa githake no muthenya mwega tariki 25 mweri turi wa kanana mwaka wa 2021 ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka. Safi siku njema by the way andu makorwo mesa ona kwehania njiranga mundu akehania nakuo ona gwathuka wethukania nakuo na gwakinya ni kwiyumia ri we wiyumia uria kwagiriire utige gutemwe ihoko wiyumia tiga gutemwe akati muthiri tariki 25 nduri uria wonete by the way na ndi urakira ukona no thiko ithano tu ukinyira mundu witagwo Landlord muhutanie nake bumper to bumper tondu ikinyeria mweri turari horo a thiko ta 10 uguo iroka nicio riu agukorwo kiutania nake bumper to bumper na ringi uria na tumaundu ciana nacio nithire mid term turatathi ni tukire silipu twarias are mundu tarikitie mwana ndagetikirio acoke thukuru mande angikondo ukorwo rihite. I'm telling you riu maundu maya nimo ndirakira ngauga atiriri nimo twagwo kwiyumia namo haha ni wagwo guikara na ugi atiriri ona kungithie guthia atia we lazima utakuwa nduri wa gukua ngoro na nduri wa kugwa in fact ona gwo guikara tariri ta mujo etagwa mujo urerua negitakana na kairitu ni ndamumenya tagwo uyu etagwo muriithi muriithiri bera kiria rauga na rari igoti atiriri ni ona ndi masikini ni ndi yaga pesa cia chirika na nema akiri oro ama ni ndi kendo giakwa na mundu ucio kwanza ucio rauga ati ena mwana wako ni ona ndiregete ndirarega ni mena mwana wako no ni mbiri ingihota kuringana na kiria nyonaga ri kuri ko witha gwo kwiyumia iri community ingihota kumuriha mwezi exactly manyita tondu raiga ati ukamwira wagira mutumo jaji atiriri yo na berora tayuru cia chirika go magiaga gukari etwari oro ama na nie ndirarega manyita kioro akurega na kwihura githuri mwana ni wakwa ni kuga atiriri nie ndirega atia ndirarega no riu tendera ukwira atiriri jaji nie ndire kindu giakwa ndi mathigiri ni wira nie nyandikitwo nie ndiaga indo cia chirika na ndi mangi nyuma nie ndugurira mutumia akwa ni tweka atia ni twararira ni twakua riu gatega tiga kaja mukaria nyonaga ri ni ndi mutemagira ngi gakumi hau o mweri tondu na ngeri ti mwana wake wa nyoni na ningi mundu uyu ni muhuri wa biashara munene woma exactly na ni arona hota kurera mwana ucio wake no ahote no ahote egitiguo riu kunu ko witha kujikausha ukeyumia githemba ta kiu tigo kuwa ngoro ati waigua ati anga na hau anga harathia kaciathira kaciarirwo ndagika na nuthu kaingira into depression rwenda kuja ati muciriko cio muhutukaji ucio ndakahujia sadi akahujia agiakuhujia niki yakahujia muno na kanitha sadi wahota ukaiyura muno andu magithia kuona mathigini ona ningererie ndu wa kumwe mboro support
no korwo ndiko kumwe moral support siao mathigini acha ti moral support ya mathigini ni kumwonia atiriri ona angigukorwo ati ni muhunjia ri ti kuga ati we ti mundu metarume ari angi kuga ati ndangigwa magerio-ini tarume ari angi he is a man exactly no kuria tu mucukari nake atamwirite rogaika akamwanukura weri ndari na bara maundu maya maria matura mekagwo ni arume wanyita no kuria tu ekorete ki we akanukurwo tene ndo tumwira indumuhore ndimwira atiriri ona thutha waku ri kuri o angi megutoro magoti-ini ona ndimwire atiriri ona ndi ndio mutegore Saitani anyambeire niguo nwanyita ona ndio mutegore Saitani akizaje anyambeire akwambeire mundu ucio twagu tunyitane by the way turi arume aria mena ciana na guku nja na aria matari na aria mundu ara suspect no aria mundu ara suspect mundu othe candidate tuthie tuhe mundu ucio sande tugathoma kanitha ucio wake tukoragwa tumuhengere witagwo moral support tano mundu mothe le candidate mundu wothe wi muoyo no rari mutha na wina hinya wa undurume thiini wake ni candidate yes is a candidate egwo ri mundu ta ucio as a man ona no gukorwo gitwira mundu ta ucio atika no muthekagirire ati ni ingirite giturenge-ini ati ni ingirite ni muchungaji ati ri wira ucio araruta ri na wira ucio arutaga ri ti kuga ati we ni immune no ta hihi o haria utindaga hardware-ini yaku no taguo kana supermarket-ini yaku kana office yaku ukoragwo no ya migunda ni candidate wa kugwa tari angi uria magwa wanyita ni candidate wa kugwa tari angi mekaga atia magwaga wanyita na ikoro kata mundu no arie na Ngai utweke ati nduraria na Ngai ri we no aragia na Ngai we mwene ri ugacoka ukahaica nyumba iguru ukona mutumia wene muthaka ukoyari na we ni mwaragia na Ngai wanoni tiga mahoya-ini ri wanoni no gatumirwo nginya munabi ugatumagirwo nginya nabi magakwira na Ngai akotanagira nginya mbara ri iwe mundu wa guku thi utonire Kristo akiambo ni kuigua uiguaga urumagirira matuko ma kalenda wena witikitie ati uguo niguo kuri koguo kwiga huo karumbeta muro mare mahani ndukahuka gwe nanda ndonire witikie no wirago witikie utari na mathangania ithiro guora wagicoka ukinjiria atia muthuri ati muthuri ucio taru ati no tumwere kiara tumupoi why should we do that why should we do that how nia ndagura na ko nijwe kanitha hau ucio hari oriri sande ri house of something ona ndio weta kono nijwe atiriri ndi ni muchungaji na namona uko TV-ini sande ni kunyona ngiona mundu ureka twaro kigoco gikini ano andu akora we ndira twara tuwiri ugu ni mwekage ni chonjo kidole moral support no gacoka ukarugama ukauga atiriri ugu uga niguo gutire na thina no na nie ndoro macirahi mako tondu ariri nie ndeaga kuria cirika thitiguo ndea nie ndi murawi ndea kuria ki kuria cirika mbeca icerete ngirigana ria kindu ri ndi murutagira ku ingiona itangiona mbeca ta icio igicoka budget ne mbeca cina mucirika muhuko exactly na covid ino ri tutindikite ri acirika matiroka kwa wingi na aria maroka ri matirateithio ria kwagirire na aria marateithire ni anini mathiete makunderete na kiria marataithitike iganu thiru kuona ni na maundu maundu mahana no ndungigituika ati ingo ciothe ati ndi challenge yoka kuri we ati tariu ati ni ekonote ati iciragio ria ngiita ati iciria ati agani anyitwo ni depression akiugaga ati we ni akinyite muthia wa maica make arenda kwiruta muoyo riu ni ararigwa kurora nako atiriri hawatiri ati no ndumurene atiri no ndumurene by the way hau ni mugatwarana igoti-ini mwakirikia gutwarana igoti-ini ro akiuga hoti waku igoti gegatia reka itua tondu ariri kai wagia kana na guku nja tari mundu oraga agotire wewe hana muici wa mucika aca ndu ukiri maundu mamwe andu makionaga tondu ni kuiguanira muiguanire ihinda riu exactly na ria ihinda ria good time na thiini wa kihukanio kenyu kia wendo ri guku gatagati-ini ukire mundu kuhuthira matharaita ni kihukanio kia gutwarite kihukanio kunenea ugikora kana ni gokire na mugikungwira muno nginya ihinda riu hihi exactly no ri tondu hihi ni muthiete go communication igathie kunderete guikia mbeca gwathi gukunderete ndu wa maundu ria mahana ma covid mundu ara gutwara igoti-ini atiriri
Koza igwaga mundu gwitwo Daudi ri. Daudi. Yes. Daudi riri arikirie kumenya kana ni gakua tondu Ngai ndendire kana kau gature muoyo ri. Gakua ri. No gwithambe thambire. Yes. Akiaka maguta na akiria. No nyita. Yes. Agicoka kuma hau ri. To ne amenyete mundu gwitwo re ne akuite ri. Etagwo mundu gwitwo uria ne akuite ri. Akihikia Bathsheba wega uria kwagirire. Iwe nawe ri. Wena we kibukanio tegeke giathira ari na ni ugite mwana na mutumia ucio ri ndumuhikie wega aikono mwendete oke hauri muikare hau umuhikie wega ndiga tia gutagia mbeca atumia aitu tutakimehaga mbia umwe no akwiria ithira muri othe rigathie gwa shaitani kana guka wanyu ucio wari na atumia 8 nani alikwambia unamuoa vizuri? Yes. Tondu mutumia riu atuika rio kahuru gutire mbeca ici cia kumuheaga umwe. Exactly. Ati ona apukipu yaretia. Exactly. No ciana tu rihagira school. Uri mu maintain go rio maintain go cio mwirake. Yes. It's as simple as that. Nyumba ndarare ko tondu wina nyumba nene. Eni. Na mukiga kana ni kuga no amwendete. Yes. Thimaro meni maigaga ati ona mai magiko ni mahoragia mwaki. Arume wana mwike boro. Ayo goro buthi boro. Basi mwenye hoda ndio mundu make a bad decision. Mundu kiaria ku make bad decision ya mone hadi hoda kira. Kwire. Ara mwenye wa iga kuri ko tugathoma. Sadi. Tondu iga atiriri. Uri utari candidate tha ici ri. Hata ugekora after ajoti hoyo. Yes. Na kende Ora ni aitu gita kigerio kiu. Koguo ri. Bata ni kuyumia. Urajikausha. Ukauga uria uikaire. Gutiri mundu ati ugituika ati akano wage akana na hauja. Ati akagutuike ati ni ta mundu oraga. Ni koguo no gituiro kuria kiria. Kore wita wata kore gutuanagirwo. Kore igotini. Ati ugituirwo ku. Ati urerwo ni murder stroke tu. Murder violence akamukita okay. No pale with violence. Hakuna. Kuona ndo mathia gucira igotini rikiri tari na andu aingi. Mukarugama na hau na ciana. Ni no getwo maritwa mangi. Tari uko ni tawe handu ha witwo maritwa ra witagwo ri. Mokoro witagwo manikatari. Ugetagwo gukomana tathiri wetwo MK. The first respondent MK. Ozira zira kega kawole. First respondent. Odigo anakerea. Odigo na mundu macio maingi. Sasa. Hakuna mambo hiyo mingi. Yes. Kwa hivyo hii mambo ujue kama yeye ni mshirika wako na huyo ni mchungaji wako na ameanguka na ako hapo. Na wewe je? Na sasa wewe mshirika na hata una imani kabisa. Wewe hata una maono. Ono leo hujageje ndo etikia video. Wewe nyama maono nduri. Azo ngokeje. Ego kazo tigero horo cio tondu rucio no igwe ni Saimo. Na utie mundu tauga ha mundu mothe. Ene candidate. You are a candidate. Okoro ngiambirwo hau mutharabaine na wandikwo guku gwe social media. Ni andu othe na Facebook. Mumemerekia wa kameme kayoka. Urerero rie ko atikaine. Akaya mukwacha kana kanage kuyo kuma social media mabrogo nyamba cio. Kuda gwikenia mori biashara o mamune na ido. As long as by the way ni wekenetie ri. Yes. Agikono wekenetie ndu wekenetie. There is no problem. Eto rutaira muthuri twena bia. Bia twena cio. Yes. Shiringi 300,000